Gĩthaka-inĩ gĩa Kiptunga mũtitũ-inĩ wa Mahu ya irathĩro nĩkuo gũkoragwo na kĩhumo kĩa maĩ kĩa Enapuyapui, na kwa mĩaka mĩingĩ kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa njũĩ nyingĩ, imwe ciacio irĩ rũĩ rwa Mara, Deret na Rongai, iria citagĩrĩraga maĩ macio iria-inĩ rĩa Baringo. Kĩhumo gĩkĩ ningĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa njũĩ cia Molo na Njoro, iria citagĩrĩraga maĩ macio iria-inĩ rĩa Naikuru, na ningĩ nĩ kĩguni kũrĩ aikari a mwena ũyũ. Maĩ maya ma Enapuyapui nĩ makoretwo me ũteithio kwa ithuĩ aikari a gũkũ, tondũ nĩ tũhũthagĩra kũnyua na gũthambia nguo, na nĩ maĩ mega me cama. Kũringana na Ndung'u, ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ta mĩaki na ũtemi wa mĩtĩ nĩ gwacũngĩrĩirie maĩ gũkundera kĩhumo-inĩ gĩkĩ, na kwĩrigwo gwakĩo nĩ gũteithĩrĩirie na njĩra nene. Kuhifadhi hizo kwa environment ya hapa ya hii msituni ni faida juu sasa hatuwezi kosa maji kwa hapa tena, ni faida kwa kutumia. Maeneo ya juu has a lot of siltation. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kilimo bado ngali hawajazingatia kilimo endelevu. Initially, take it maybe probably 50 years ago, it was very intact, covered with the indigenous forests. Wakati tumeirika sasa, maji mingi unaona zinatoka, na hata ukiangalia ndani inapendeza, na wanyama wengine ambao walikuwa wamehamahama wameanza kukuja ndani kama swara. Rũĩ rwa Amala na Nyangores iria ningĩ citagĩrĩraga maĩ macio rũĩ-inĩ rwa Mara, kĩhumo gĩacio nĩ mũtitũ wa Mau, na Paul Rono akoretwo agĩka ũthuthuria wa wagĩrĩru wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ thĩinĩ wa mĩaka 3. Biota Health tunatumia invertebrates ama vertebrates ambazo ziko ndani ya maji. Ya pili tunaita water clarity, ambaye we are using a very simple, it is a calibrated tube ambaye inatuonyesha, na hiyo tunatumia tu majo penye kipimo imefikia, itakuonyesha tetapititi ya maji. Hizi vidudu zinastahili kuwa ndani ya maji kwa sababu these are indicators ambazo zinatuelimisha kuwa mto si mbaya. Itakuonyesha kama mto ni naturally good, kuna kama it is just good. Thutha wa ũthuthuria ũyũ tukenda kũmenya Rono ekaga atĩa na moimĩrĩra ma ũthuthuria wake. Kuna strategic plan ya Mara River Basin yote. Hiyo inatuonyesha kazi ambayo tunastahili kufanya kwa kipindi cha miaka 5. Ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hũgũrũ-inĩ cia njũĩ ici ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ataramu a marĩa matũrigicĩirie makiuga ũyũ nĩ ũgwati. Karanduzi iko na madhara matatu: inafyonza maji, ina change the water table, na pia penye imepandwa inamaliza shrubs ama nyazi azimea. Kuna munywa maĩ no ũtũmĩre maĩ gatagatĩ ka lita 200 nginyagia lita 1000 oro muthenya. Tulichukua matawi ya karanduzi tukafungia karatasi ya chwala, very clear paperback, tukafunga kabisa. Alafu kesho yake asubuhi tukapata maji mingi imemwagika ndani ya hiyo karatasi, meaning that inachukua maji mingi na ina release to the atmosphere. Rũĩ rwa Nyangores rũitagĩrĩraga maĩ maruo rũĩ-inĩ rwa Mara Emarati, mwaka-inĩ wa kaunti ya Bomet na kaunti ya Narok, kũrĩa rũcokaga kwĩnyogonda thĩinĩ wa rũnyanjara rũrĩ igweta rwa Masai Mara, mũciĩ wa makiri na makiri ma nyamũ cia gĩthaka na gũcoka gũcinyotora. Rũnyanjara rwa Masai Mara rũkoragwo na mĩkawa ĩrĩ igweta kũrĩa agendi anja na agũkũ bũrũri-inĩ mahurũkaga, no nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kũrekereria maĩ me gĩko rũĩ-inĩ rwa Masai Mara. Basically, it's a system that we use to treat our wastewater, water that is coming from the kitchen, coming from the guest rooms. We take it through a wetland system. No mũkawa wa Sarova nĩ wĩrutĩire gũtigĩrĩra maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ matheru, kũrĩa magathĩkĩte mũtambo wa gũtheria maĩ ma gĩko mbere ya kũmarekereria. Rũĩ rwa Mara nĩ rũgũmĩirwo nĩ mogwati maingĩ, na nĩguo kũrũgitĩra na makiri ma nyamũ iria igucagĩrĩria agendi na njĩra nene na kũhe bũrũri mbeca nyingĩ, gwĩ bata kũrũgitĩra na njĩra oro ciothe. Kameme TV, tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.